Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, thirikari nĩ yũrĩtio gũthima mũingĩ matũũra-inĩ mũrimũ ũyũ hatarĩ marĩhi, kuona mũingĩ ndũngĩhota kwĩrĩhĩra marĩhi ma ithimi ici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ambunge thĩinĩ wa gĩikaro kĩao kũruta kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 3 nĩguo gũteithĩrĩria mũbango-inĩ ũyũ. Turauga atĩ thirikari no nginya testi andũ matekũrĩha. Tũtirabatara andũ macinani moke mathimwo COVID na marĩhe. Hau nĩkĩo turauga, nĩkĩo tũrerutĩire, nginya ithuĩ ambunge tũrerutĩra nginya ona ithuĩ birioni citũ 3 tũraneana, nĩgetha andũ mekwo free testing, tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngĩkĩra mũndũ gĩcagi ndarĩ na gĩa kũrĩa, ndarĩ na gĩa kũnyua, ona kamaski ta gaka ndarahota kwĩgũrĩra, ũcoke ũmwĩre atĩ nĩ ũkũmũrĩhia gwĩkwo testing. Aca, testing tũrera thirikari ĩgerie mũno tuone atĩ testing nĩ yekwo hatarĩ na kĩndũ gĩkũrĩhwo. Magĩthiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu makĩheanaga sanitizers na tũrembeko twa ũthiũ, na gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩreita Jungle Foundation maugĩte to ũmenyo mũingĩ matũũra-inĩ ũrabatara wĩgiĩ mũrimũ ũyũ, amu ona macini cia gũthima mũrimũ ũyũ nĩ irabatarania. Na tũtirathiũrũrũka ũguo, tũrathiũrũrũka tũrĩ na marigitari tũgabundithia andũ ũrĩa mũndũ abataire gũbuatĩrĩra, ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũhũrane na corona, o hamwe tũkĩmĩheaga handũ ha gwĩthambĩra moko, tũkamahe sanitizer na tũrembeko nĩgetha tũteithanie kũhũrana na corona. Andũ matirahota ku access gĩthimi kĩrĩa gĩbatarainie gũthima na corona, gĩthimi gĩothe gĩa gũthima na corona, tondũ gĩthimi gĩothe nĩ tũrona na tũkaigua nĩ kĩrabatarĩkana mbeca nyingĩ, koguo andũ matirĩ na access ya facility icio na mbeca icio cia gũthima gĩthimi kĩu gĩa corona. Mwena-inĩ wa ahũri biacara itiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩ morĩtie thirikari kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa yamũrĩte, kĩrĩa maretagia cai na mandathi kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Atĩrĩrĩ, mbia ici maratũmĩra na maũndũ ma cai, anga airtime, anga ndũĩ, kaĩ mbia ici thirikari mũtangĩtũrehera gũkũ, mbeca ici ona mũtigatũne mũtũthime, mũtũhe certificate icio cia kuonania atĩ no tũrute wĩra, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ. Nĩ tũgũre ndawa, nĩ twĩkĩre quarantine areas andũ acio matarĩ na ũhoti atĩ marĩhagio mbeca, mbeca icio milioni icio cirahũthĩrwo rĩ, nĩ cikio kũu nĩgetha tũteithanie kũhũrana na coronavirus. Ho nĩ marutĩte mendekithia mao kũrĩ thirikari ya kaunti hĩndĩ ĩrĩa ĩraruta marũa mao ma biacara, magakorwo mamathimĩte o mũrimũ ũyũ, nĩguo maumĩrĩra makĩrutwo makandĩkanĩrio hamwe marũa-inĩ macio. Tondũ kaunti nĩ tũrĩhĩtie license na ĩgacoka nĩ tũrĩhagia marũa ma health, yagĩrĩire ĩrũgamĩrĩre maũndũ maya me mothe, nĩgetha rĩrĩa mũndũ arathiĩ kuoya medical yake kũrĩa thibitarĩ agathimwo hamwe na COVID-19 igakorwo i kĩndũ kĩmwe. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, Ngetwo Wacuka wa Kĩarie.